ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Karibu sana programu-inĩ itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩrĩa tũtungataga twĩniĩ hamwe nawe, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio nĩ Ithe wa muoyo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa kũgĩa na ũũgĩ na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ agatũhotithia na agatũmenyerera maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, ona nĩ ndatinda na thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ atinda amenyereire, na ndatinda na ũtugi na wega wa Ngai, na ndakorwo ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũno, na nĩkĩo ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ channel-inĩ ya YouTube na Bishop John Gĩthirĩ, mwena-inĩ wa fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, mwena wa Facebook Bishop John Gĩthirĩ. Ngakwĩra karibu sana, karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũharĩrĩirie. Ngai witũ angĩtĩkĩria makinyanĩre nĩ tũkũgoca Ngai wa muoyo. Ngai angĩtwĩtĩkĩria maũndũ macio magacĩre, hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩake, na ngumo na ũgoci mũcokere. Nĩ tũharĩrĩirie ũhoro wa kĩgoco kuma thaa 3 ngiuga nyumĩre programu-inĩ ĩno, tũthiĩ na mbere mathaa merĩ nginya ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe, na no tũhoe nĩgetha hihi onawe wakorwo wĩ hau nĩ tũkũmenya kana nĩ ũgũconnectwo nĩgetha ũhoithie, na nĩgetha tũrathime mũthenya wa ũmũthĩ, tũrie Ngai rũtha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ kĩgoco-inĩ, ũtungata-inĩ, tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ wa kũgocithia Ngai, na Ngai atũthambie na atũtherie na thakame yake, tondũ tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩake, tondũ nĩ gĩtheru kũrĩ riũa. Gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ riũa. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩhenagia, na tũtigaine gũkuhĩrĩria nginya na metha-inĩ ya Ngai. Reke tũtige kwĩona ta tũrĩ ũgĩ, tũtige kwĩona ta twĩna hinya, tũtige kwĩona ta tũrĩega, tũtiriega maitho-inĩ ma Ngai, tondũ na Jesũ oigire onake ti mwega, ũrĩa mwega no Jehova Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na ũngĩkorwo wĩ hau twarĩkia kũhe tũiga ameni, twaingĩra rwĩmbo-inĩ rũmwe wĩharĩrĩrie ũhũre thimũ nĩgetha ũhoithie na ũcommit ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ ma Ngai. Tũregane na mahinya na maroho mothe ma ndaimono, maroho mothe ma gayism, maroho mothe ma lesbianism, tondũ makoragwo mehithĩte ũini-inĩ, makoragwo mehithĩte ũtungata-inĩ. Tũregane na igongona ciothe itangĩgocithia Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na andũ arĩa megũka tũmatherie na thakame ya Jesũ Kristo, na tũmatigithũkanie na igongona iria mangĩkorwo me thĩinĩ wacio, tũmathĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ Jesũ witũ nĩ mũtheru, Jesũ witũ nĩ mũthingu, na Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ atĩĩte Ithe. Ũguo nĩ wega tũingĩre mahoya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hinya waku Mwathani nĩ mũingĩ, ona ũhotani waku nĩ mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũkenetie ona ũrĩ hekarũ yaku, nĩ tondũ nĩ ũingĩrĩte maũndũ-inĩ ma gũkararia kiugo gĩaku, ma gũkararia maathani maku. Mwĩrĩ no Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ĩhagia na njĩra ya gwĩciria na gũtarania na gwĩka maũndũ matiganĩte. Ona arĩa tũrĩ na ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani matiagĩrĩire na tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ twahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Thakame ĩno ĩraitĩkire nĩgetha athambio there, thakame ĩno ĩraitĩkire nĩgetha mwĩroreri ũyũ wĩ YouTube-inĩ athambio there, thakame ĩno ĩraitĩkire nĩgetha arĩa marĩ Facebook-inĩ na fan page-inĩ mathambio mathere, nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai mũtũra muoyo. Hinya wa Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Thayũ na gĩkeno ciumaga kũrĩ Ngai, ũtorania na gĩkeno ciumaga kũrĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwenda Roho waku mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya mothe ma kuma kusimu, ndeganĩte na maroho mothe ma kuma kwa ndaimono, maroho mothe marumaga Ngai, maroho mothe mokagĩrĩra wĩra wa Ngai, maroho mothe mangĩtũma Ngai kĩgongona kĩa mage kũgocwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩmo ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatheria kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ arĩa othe mekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai me guoko-inĩ gwaku ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio kũngĩkinyana nĩ kũrĩ andũ mena igongona ng'eni nĩ twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkeyohithania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngetĩkia hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana kĩgoco gĩkĩ Mwathani ndakĩiga moko-inĩ maku ũtungata ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku reke Ngai tũgũteithie na tũkũgocithie ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ tũkiumagara rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani tũhũthĩrie rũgendo rũrũ ũtungata ũyũ tũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtheria tũnua twitũ ĩtĩkĩra gũtheria meciria maitũ ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩria ũtungata ũyũ Mwathani he bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai hotanĩra mbara ciothe mũthamaki wa thamaki na arĩa magomanaga mũthenya no tukũ makĩgeria gũthatia na gũthũkia wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ngeyohithania na thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria ũyũ nĩwe Jesu ũrĩa ngũtũũra nyinamĩrĩire ũyũ nĩwe Jesu ũrĩa ngũtũũra njarĩtie ũhoro wake na ndũkananyume muoyo mũthamaki wa thamaki wendi wakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩ ĩno na indo iria tũrũagĩra itirĩ kĩene manyũmba marĩa tũrũagĩra matirĩ kĩene makari marĩa tũteng'agĩrĩra matirĩ kĩene mĩgũnda ĩrĩa tũtungumanagia nayo ndĩrĩ kĩene no kiugo gĩaku gĩ kĩene nĩ tondũ nĩ gĩtũũraga ona ikenero no gĩtũũraga nĩkĩo nderirĩria mũthamaki wa thamaki nĩkĩo ngũtũũra thĩinĩ wakĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndeithia andũ aya ndikanamagaĩre kĩndũ gĩtoimanĩte na kũrĩ we ndeithia ndikanere andũ aya mũgambo ũtoimanĩte na kũrĩ we thĩ ĩno yothe nĩ yaku Mwathani na niwe twĩhokeire o twamĩiga moko-inĩ maku Mwathani tũgũgũtungata twĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũgũkenie mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17 gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gwĩka atahereirwo igũrũ nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church moko-inĩ maku Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩwe wonanirie ũrĩa gĩkũhingũrwo kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũhandĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona thĩ ĩno ĩtanombwo no wakĩũĩ ona tũtanaciarwo no wakĩũĩ githĩ tiwe werire Jeremia ũyũ ti wĩra wa mũndũ ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani ũyũ ti ũũgĩ wa mũndũ ĩno ti bĩba ya mũndũ ĩno nĩ bĩba ya Ngai mũtũũra muoyo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ niĩ ndingĩhota kũrũgamia wĩra ũyũ Mwathani niĩ ndingĩhota no we no ũhote Ngai kĩgongona kĩama no kũndua ũnduĩte just a soft steward ihinda inyinyi nigetha Ngai kĩgongona kĩama ngũteithie na ngũgocithie rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩtĩkĩrĩtie reke ngũteithie na ngũgocithie agenda yakwa nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na arĩa mokĩraga mũthenya na ũtukũ arĩa mararaga magĩteng'era mũthenya na ũtukũ o manaitiranas mũthamaki wa thamaki arĩa mendaga gũthatia kiugo gĩaku ndĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ wĩ Ngai ndĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio ndĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha hinya waku nĩguo ndĩrenda kuona kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩgoco-inĩ gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩra ũyũ nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtiĩkua na tũtikũma na tũtiĩthira tũtagacĩrithĩtie wĩra ũyũ na tũtagũteithĩtie gũkũ mũhuro wa riũa na nĩ njũĩ ti hinya witũ ti mbeca citũ ti maũndũ maitũ manene ona ti marĩĩtwa maitũ manene no nĩ hinya waku Ngai na nĩ ũtorania waku ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩnengera na eroreri arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo maroho marĩa Ngai matũmagwo YouTube-inĩ na Facebook-inĩ magoka gũthũkia na gũthatia wĩra waku twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twetia roho mũtheru gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maratwĩrorera na andũ arĩa megũkorwo magĩtũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku arĩa arwaru nĩ mekũhona arĩa monjete nĩ megwĩtwara arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo nĩ mekuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wega waku Ngai reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩndongorie ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra we nĩwe njamba ĩrĩ ũrũme na nĩwe nũmĩrĩire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩ ngũhe andũ erĩ tu arĩa hihi makĩharĩrĩirie na no tũrathiĩ na mbere tũgĩtestaga macini citũ nĩgetha tũmenye kũrĩa tũkũ upgrade na Ngai witũ no mwĩhokeku wona rwĩmbo rwathira ũhũre thimũ
kwambo atumwo ikumi na eri hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirengwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen, amen. Ngai arogocwo muno Ngai witũ aroneneha muno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũkũhenete chance ya thimũ ihũrwo na nĩndĩretĩkia andũ nĩ mareharĩrĩria kũhũra nĩ raini ĩrĩa twĩ nayo 0799 211 211
nĩ Theophilus TV, Theophilus TV, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rũinĩtwo nĩ Bishop witũ Bishop John Githiri wa Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩke wega. Karibuni sana, tuigue kana kũrĩ andũ mareka atĩ na no tũgũthiĩ na mbere, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega marĩa tũgũkorwo tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Haingĩra mũndũ nĩ njũĩ andũ akwa nĩ mekũmenyithia, erekeri akwa nĩ mekũmenyithia, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Halo. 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 Mwathani arogocwo. Mwathani Jesũ araheo goci Bishop. Mwathani agocwo mũno. Ndĩraria naũ? Ũraria na Magdalene. Amen. Magdalene Wangui. Kuma Buruburu, Nairobi. Ngwendaga tũhoe. Reke tũkĩhoe. Thank you. Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũiguatha, nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakwambararia no nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha ona rwa gũkorwo gĩthima-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũgomane Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Githiri ũrĩa wĩhokeire ona ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamwambararia na kũrĩ we Mwathani, twamũrathimithia na twamwĩtĩria ũtugi ona tha kuma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku Ngai. Twamũdedicate moko-inĩ maku Mwathani, twamũtigithũkania na maũru mothe. Twagũthaitha Ngai reke wega waku tu ũmũigane. Twamwĩtĩria hinya wa Roho Mũtheru Mwathani, twamwĩtĩria ona ũgĩ na ũmenyo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ wega Mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe ũgũkorwo ho, nĩwe ũrĩ ho tũkĩambĩrĩria Mwathani program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũgũkorwo ũrĩ gĩtagati gwata ona kĩrĩkĩrĩro, ona tũkĩingĩra Mwathani ona program-inĩ ya kĩgoco. Nĩ twagũtĩa na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ Mwathani ũrarekire Mwathani wambĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ wa gũkũgocaga live Mwathani Ngai. Nĩ twagũtĩa ona nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani, tũkĩdedicate ona kĩgoco gĩothe kĩrĩa gĩkũgocwo moko-inĩ maku Mwathani. Reke gĩtigagocwo o tarĩ mũtugo Mwathani Ngai wa matu-inĩ, no reke nyĩmbo ciothe ingĩgocwo irekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa tha, nĩgetha Mwathani rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩrĩa rĩgũgũkenia, ona rĩrĩa rĩgũgũtĩithia Mwathani, ona rĩrĩa rĩgũgũkinyĩrĩra rĩna mũtararĩko mwega. Twatherithia aini othe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ona vyombo iria igũtũmĩrwo twacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo, ona ithuĩ athikĩrĩria twatherithia na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani. Twahoya ngwatanĩro njega Mwathani, tũgĩkũgoca ona tũgĩgũkumia ona tũgĩgũthathaiya Mwathani. Ũngĩrwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani Ngai, naguo ũndũ wothe ũngĩkorwo thĩinĩ witũ Mwathani ũtangĩkũgocithia kana ũngĩtũma igongona rĩrĩ thate Mwathani Ngai, nĩ twaũhera Mwathani na twagũthaitha ũtweheranĩrie naguo Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha Mwathani wa matu-inĩ twĩgwatĩre kĩrathimo, kuona ũratwĩrire nĩ ũkenaga rĩrĩa ũgũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, na tondũ na ithuĩ twĩra moko maku nĩkĩo nĩ twanyiha mũno. Twagũthaitha ũtũtherie Mwathani Ngai, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani Ngai ona nĩ twĩharĩirie Mwathani ũrathime ngoro citũ kũgerera kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte Mwathani thĩinĩ wa ndungata ĩno yaku Mwathani. Twanyiha mũno tũkĩamũkĩra kiugo gĩkĩ Mũthamaki, wona gĩatũkania reke twĩtĩkĩre gũkanĩka, gĩatũmĩrĩria reke twĩtĩkĩre kũmĩrĩria, wona Mwathani gĩatũhe direction njerũ reke twĩtĩkĩre gwathĩka, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twĩrathimithia moko-inĩ maku Mwathani, ndarathimithia thikĩrĩria othe Mwathani Ngai, ndetia roho wa gĩkindĩrĩrio Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na kũrathimwo nĩ kiugo gĩaku, naguo roho ũrĩa wothe wambũrũkaga Mwathani wa gũka Mwathani Jehova Ngai kweherera andũ ona kũrehitha gathago rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere, gwatona rĩrĩa tũrakũgoca Mwathani, roho ũcio nĩ twaũkania na twaregana naguo Baba, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Program ĩno othe twameneana moko-inĩ maku Mwathani, kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Twahoya thayũ waku na gĩkeno gĩaku, nake roho waku mũtheru atũikarie na atũtongorie, na nĩ thĩinĩ wa
rĩtwa rĩaku itheru Baba, ona rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengiũ Magdalene Wangui, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Amen, amen. Nĩ thengiũ. No tũthiĩte na mbere, nĩ harĩ chance ya mũndũ ũngĩ ũmwe. Halo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, yahũrwo no tũkuona, na ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere, na wega wa Ngai no ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩ tũharĩrĩirie maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na tũrane hamwe na ithuĩ, na tũgathaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ, na etĩkĩre gũkorwo arĩ hinya witũ, na etĩkĩre gũkorwo arĩ thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩnjũĩ nĩ mũhoete, ona nĩ no hoete, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ wĩra wothe ũrĩa Ngai ambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũnina. Wĩra wothe ũharĩrĩirio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthũkia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ketuoe thimũ ĩyo ĩngĩ. Halo. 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 Mwathani arogocwo. Mwathani akumio mũno Bishop. Ndĩraria nao. Ũraria na Nancy Kũng'ũ. Nancy Kũng'ũ, Mwathani arogocwo. Mwathani akumio mũno. Ũraria wĩ mwena ũrĩkũ Nancy Kũng'ũ? Ndĩraria ndĩ UK. Wĩ UK. Ngai arokĩgocwo mũno. Kũu kũrĩ ona thayũ. Gũkũ gwitũ kwĩna thayũ. Kwĩna hinya wa Ngai. Na hinya wa Ngai nĩ tũwonete na tũkaũigua na tũkaũhutia. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũgitĩrĩte na agatũrathima mũno makĩria. Amen. Twĩna thayũ, maũndũ mothe nĩ mahoreretie, matu mothe ma ũru Ngai nĩ amahĩtĩte na akamahũndũra. Amen. Ĩndĩ tũkagoca Ngai na tũgagĩkena. Tũingĩrie mahoya-inĩ. Rekei tũkĩhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tũrenda gũgũcokeria ngatho Ngai, gũgũtĩa na gũgũkumia na gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya mwega, watirania na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ, na watũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai wa matu-inĩ rĩa kũnyitanĩra. Tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe Mwathani Ngai wa kĩgongona, twĩna thayũ, twĩna gĩkeno, twĩna hinya thĩinĩ wa ngoro citũ, ona mĩĩrĩ itũ ĩna hinya. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ na twetigĩra ũnene waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai witũ, we wĩ igũrũ mũno makĩria, tuoka mbere yaku Mwathani, twĩ ciana ciaku Ngai wa matu-inĩ, tũgĩkwĩra Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩwe Mwathani, ũratwĩtire Ngai wa matu-inĩ atĩ tũtĩraga nĩkĩ gũkwarĩria kaingĩ ma Mwathani. Awa mũthingu, tuoka mbere yaku gũkwĩra nĩ thengiũ na nĩ wega na nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gũkumio hwaĩ-inĩ mwega watũkinyanĩria wa mahoya na kĩgoco gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa TV ĩno Mwathani wa matu-inĩ, ũratũnyitithanirie nayo Ngai kũrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩagĩrĩru Mwathani. Nĩ twakũgoca na twagũkumia, tũkĩmĩrathĩra maũndũ manene na mega Ngai wa matu-inĩ, tũkiuga ta ũrĩa Bishop witũ aratũbundithirie Ngai, atĩ tũkiuga TV ĩno itũ ndĩkũma, na wĩra waku Ngai ndũkũma. Andũ aku Mwathani gũtirĩ ona ũmwe ũkũma Ngai. Maũndũ mothe marĩa tũreka twĩ mabũrũri maya ma ũgeni Ngai wa matu-inĩ matikũma, nĩ megũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩa andũ aitũ mareka me Kenya Ngai matikũma, nĩ megũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Program ciothe iria cianjĩrĩirio nĩ TV ĩno itũ Ngai wa matu-inĩ nĩ igũtherema, nĩ igũthiĩ na mbere Ngai na nĩ ikwarama nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twarathimithia ndungata yaku Ngai wa matu-inĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani mũritũ mũno mũhete Ngai wa matu-inĩ, no nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũronire nĩwe wagĩrĩire ihinda rĩrĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũcoketie ngatho tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia Ngai, nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ tũranyoteire ũndũ ũyũ ihinda inene Mwathani, no nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera ihinda rĩrĩ kũrahanĩte ta gũkirĩte nduma Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtuĩkania na ithuĩ ũgacoka gũtũhanda wega-inĩ waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mathaa ma rũcinĩ Ngai, nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata yaku Ngai. Awa mũthingu mũongerere no mũtheremerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahera maũndũ mothe na twahera andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai, ũtũtuge na ũtugi waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ, no twĩke maũndũ manene na mega Ngai, tũkĩregana na mĩbango yothe ya shaitani ĩrĩa yũkaga kũharagania
na kunyarira maundu maku maria mothe mega mahanditwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ tũtikũma na tũtikũinaina thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani we wĩ igũrũ mũno makĩria Ngai. Nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumĩra, nĩ twagũtĩĩa Ngai wa matũũra. Tauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mũnene tawe, na gũtirĩ mũraika tawe Ngai, na gũtirĩ mũriku tawe Ngai. Cemania na mabataro maitũ ithuothe Ngai wa matu-inĩ arĩa tũragũthikĩrĩria online, andũ othe Ngai arĩa me Kenya na arĩa me kona ciothe cia thĩ. Mũthamaki Jesu, nĩ thengiũ Ngai. Mũthamaki nĩ tũkenete, Ngai witũ nĩ tũkenete Mwathani. Tũteithie kũrũgama na wĩra waku Ngai wa matu-inĩ, no tũteithie gwĩka ta kiugo gĩaku, tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ twĩtĩkĩtie atĩ gĩoka gũtũrũnga Ngai nĩ tũrĩrũngĩkaga Mwathani, gĩoka gũtũtira Mwathani nĩ tũrĩtirĩkaga, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Gĩoka gũtũhĩta Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrĩcokaga rũru-inĩ rwaku Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtheru gĩtiumaga ndungata-inĩ yaku kanua oro ũguo tũ Mwathani, tondũ Mwathani gĩtemaga mĩena yothe Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte gũcokererio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyiha mũno Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twetereire tha-inĩ ciaku tũkĩmenya Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũgũtuĩka maũndũ manene na mega. Timu itũ ĩrĩa ĩroka kũingĩra ya kĩgoco Mwathani Ngai wa matu-inĩ, awa mũthingu twara marathimithia mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na gĩa tha Ngai. Maririkane Ngai ũmeke maũndũ mega Ngai. Nyĩmbo iria ciothe mekũina Mwathani, anointing yaku kuma matu-inĩ Ngai ĩmaharũrũkĩre Ngai wa matu-inĩ. Nacio Mwathani ciũke cikĩre ngoro citũ hinya Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩ kĩgoco Mũthamaki mwega, nĩgetha tũhote gũtukania arĩa atigarĩte Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya hwaĩ-inĩ twetiganĩria tha-inĩ ciaku tũgĩtia hinya mwerũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Na ũgeithie andũ a kĩgongona gĩa Theophilus arĩa mũrĩ nao bũrũri-inĩ wa UK. God bless you. Na kũrĩ andũ ndĩrona makiuga Saul haha thimũ-inĩ yakwa, nĩ tũkũrora Saul. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho tũkwamba gũkinyia hau ũhoro wa thimũ, kana harĩ ingĩ kũingĩraga? Okay, Ngai arokĩgocwo mũno. Ke twambe tũkinyie hau ũhoro wa thimũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Tũheo rwĩmbo Mwathani igwetha ndikahotwo nĩgetha tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ na tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro.
niarotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Bwana asifiwe. Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ na Ngai nĩ aiguĩte tha na tũtingĩtorio nĩ Saitani na ihinda nĩ rĩrĩ tuge ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ndĩramakire mũno nĩ kiugo gĩkĩ gĩa 2 Chronicles thĩinĩ wa chapter 25. Andũ nĩ marirĩte mũno ũtukũ wa ũmũthĩ na ndĩreciragia hihi no ũhoro wa mũthamaki Amazia, no ũthamaki wa Amazia Ngai nĩ aratũteithirie tũraria ũhoro waguo na ndireciirĩtie nĩ ũhoro mwarie no menyaga ũndũ nĩ warama na ngoro ũrĩa ciahehenjeka na thimũ iria ndanyita nĩ kũrĩ andũ matanakira na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ aririkane ngoro icio na meke maũndũ mega na tũrahoya mũno ona ndĩrakomirie ũtukũ mũno no ngagoca Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ndĩrarĩkagia kwaria na thimũ kĩndũ gĩthaa gĩa 8:15 na no wamenya no tũragĩcoka tũkĩarahũke kĩroko no ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ũtungata ũrĩa Ngai witũ ararekire ndungate mũthenya wa ira ũrarĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ndĩratungatire haha kĩgongona-inĩ nĩ tondũ andũ ngoro nyingĩ nĩ ihehenjekete, andũ ngoro nyingĩ nĩ itaranĩtie, andũ ngoro nyingĩ nĩ ciĩcũranĩtie na andũ ngoro nyingĩ nĩ tũnua tũingĩ nĩ twarĩtie no Ngai nĩ arateithirie andũ na maroiga nĩ moigũkwo na tũtigũtara indo iria tũtete, tũtigũtara indo iria tũneanĩte. Andũ nĩ maranjĩraga nĩ twaneciria nĩ wĩra wa Ngai tũranyitĩrĩra no tũgakora ti wĩra wa Ngai tũranyitĩrĩra. Nĩ twanahenio mũno nĩ athĩnjĩri, nĩ arĩithi, nĩ ma evangelist, nĩ ma pastor, nĩ ma reverend, nĩ twanahenio mũno no rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte tũmenye na tũkũrane hinya wa Ngai. Na ndĩragoca Ngai mũno tondũ ndireciirĩtie andũ nĩ megũtaũkwo ũndũ ũcio na njĩra nditũ. Ndĩreciragia niĩ no mũgambo wa Ngai ndĩrarekereria ũkinyĩre, ndiramenyete gwĩ kũndũ gũthuthanga, ndiramenyete gwĩ kũndũ kunanga no nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũratũmire njoyo ũndũ ũyũ na ũritũ mũno na ũragonfamĩra ndũmĩrĩri ĩno nĩyo Ngai kĩgongona kĩa mũrarekereria. Ona nĩ harĩ ndĩraririe nake akĩnjũria ũhoro wa kĩrĩa program ĩyo nĩyo ndĩraharĩrĩirie kiumia gĩkĩ no gũkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndĩraigua ũhoro ũcio nĩ wagarũrwo na ndĩraigua ũhoro ũcio nĩ wathengio thĩinĩ wakwa na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndingĩhota kũbanga direct program ĩrĩa ngũrehe tondũ nĩ Ngai ũndongoragia akanjĩra ũmũthĩ gerera haha. Nĩ kũrĩ andũ me handũ metereire kũigua mũgambo waku, nĩ kũrĩ ihoya atĩ tũrahoire na nĩ wega kũmũririkania na ndĩrahoya ndĩroiga thĩinĩ wa mĩciĩ kũrĩa andũ maigĩte ngai ciao cia mĩhianano, hinya ũcio wa Ngai wonekane, ũnene ũcio wa Ngai wonekane. Mũtumia ũmwe ararutaga ũira atĩ kũndũ ararĩ macerete mabũrũri-inĩ macio ma nanja
uria andu magiceranagira maronire muthuri na mutumia marorana tondu ni maraki ni connectete wega TV ni cia kuu kwao ndiki uria magiconnectaga magakorwo makiona tari TV marona no riria maroiguire kuria uhithite ngai icio ciaku kuria uhithite mihianano yo yaku hinya ucio wa ngai ni ndautuma kuu na uinainie mithingi iyo yothe ati kiria kiroimirire kuo ndikwenda kugweta muno ni ngwitikia ngai hamwe nawe wona wetikia ngai hamwe nanie twitikie kwi ngai uraruta wira na kwi ngai ureka maundu manene twathikiriria mugambo wa ngai ta muthamaki uyu wetagwo Amazia athikiriria mugambo wa ngai na igua ambiriirie kuririkania mundu ucio wa ngai ririkana ati ni kuri na indo nyingi muno ndihite ni kuri na thigari nyingi muno ngoretwo ngihaya ni kuri na thigari nyingi muno njititie na riu andu acio ni ndimarihite na ngamaigira deposit nacio mbeca icio gwika atia andu acio ni ndimahete kuringana na musara wao ni ndimarihite taranda ciao ni ndimanengerete indo ciao na ngeko uria kwagiriire mbeca icio ni nyingi muno ikiura mundu wa ngai no kiugo kiria kioimire kanua-ini ka mundu wa ngai ati Jehova ahota gukuhe nyingi gukira icio ngai witu ni mwihokeku ni njui wanate mahinda maku maingi ni njui wanahenio na wanatunywo ni njui wanahingicwo meciria wanaruta indo ciaku nigetha inyitirire meciria tari na hinya inyitirire ciana cia ngoriai no cianaga gukinyanira wanaruta indo ciaku wiciritie ni kigongona iraka indo icio cianaga gukinyanira ukaiguaga ruo wamenya we ni kwirutaniria werutanagiria nigetha uhande wira uyu wa ngai nigetha urugamie kiugo giki kia ngai ihinda ni ikinyu hinya wa ngai wonekane kuri aria manaria tunua twa maheni kuri aria maneka maundu matangigocithia ngai witu nigetha metongie na mehunie ngai ndukanareke nyende gwitongia na wira uyu ndukanareke nyende gwitongia na kigongona giki na indo ciothe irio kerekeria moko-ini maya makwa ndeciroragia na gwaku Jehova ndeciroragia na gwaku mwene hinya tondu gwaku ni kuo indo itariagwo ni memenyi ni wega kuiga muthithu waku haria kindu gitangirio ni memenyi ngai witu ni mwihokeku na ngai ndakanareke ona andu aria ngai akahea wira ndimahinyiririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutikanagie mundu ona moko-ima na maithori thiini wa wira-ini uyu mundu wothe ngai ehokeire gukorwo moko-ini makwa na ngai wikire moko makwa hinya mahunie micii mingi matongie micii mingi ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni ngwitikira na to aria tu twitanitio nao to aria tu maria rurira rwakwa to aria tu tuciaranirwo nao matongie thino yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno ngai he roho wa uge na uhe roho wa umenyo na uhe roho wa utauku wa mahinda maria turi na nigetha ngai kigongona kia matu-ini hote guteithia kanitha waku uria urenda muthamaki Amazia agithikiriria mundu uyu wa ngai nake mundu uyu wa ngai agiuka no horeri akimwira tiga kumaka muthamaki Amazia ni tondu wa indo iria ihurunjukite ni tondu wa indo iria urutite deposit ni tondu wa thigari iria urihite tiga kumaka tondu Jehova ahota gukuhe nyingi gukira icio riri ni ihinda ria hinya wa ngai ucokie indo citu moko-ini ucokie hinya witu wa mwiri moko-ini ngai ni tureganite na ikuo iria ciathiriirio miri-ini ino itu ngai wakwa muthamaki wa thamaki kwa gukorwo ira ni turakomete ni tondu wa kwaga thayu ni tondu wa kwaga gikeno ni tondu wa hinya uyu waku ikira ngoro ino yakwa thayu na wikire ngoro ino yakwa kuiganira na undeithie hote kumagara na hote guthie na mbere na wira uyu waku kwaya gukorwo ni urakomete gitanda-ini ukahuthira mbeca nyingi muno na thibitari waya ni kwihokerwo indo nyingi gukira icio huthirite na thibitari wehoka ngai uyu na waigua mugambo wa ngai uyu wehoka Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno kiria giaku giothe kihurunjukite ni gigucoka muthamaki Amazia akirwo ni mundu wa ngai tiga kuinaina na tiga kumaka na tiga gwitigira muru ithe witu muthamaki tiga gwitigira brother tiga gwitigira my sister tiga gwitigira wanacokaniriria indo igoka ikahurunjwo na riua rimwe wanacokaniriria indo igoka ikanyagika cia gwitangwo ni ciana cia gwitangwo ni muthuri cia gwitangwo ni mutumia cia gwitangwo ni andu a family no tiga kumaka ni tondu ihinda ni ikinyu icio ciitangikite ni maciringi ngai arorete gukwihokera millions and millions of money in terms of dollars tondu macio ni maciringi magiitikangire ngai wakwa ni mwihokeku na ngai wakwa ni muthingu ngai wakwa ni mutugi na ngai uyu ni mwega muthamaki Amazia agikiuria mundu ucio wa ngai atiri taranda icio igana ndikihete mbutu iyo ya ita ya Israeli ri tuguciika atia nake mundu ucio wa ngai akimucokeria atiri Jehova ahota gukuhe nyingi gukira
icio ona nie kiu no kio kiugo kiria ingikwira Jehova nego kwihokera hinya wa mwiri nego kwihokera ugima mwega wa mwiri Jehova ahota gukwihokera indo nyingi gukira kiria giaku kiurite Jehova nego kwihokera maundu manene gukira maria maku marenda kung'auranio gukira Jehova gukwihokera biashara ina hinya na ina breakthrough gukira yo yaku irenda kuninwo ni andu a wira ni andu aria makurigiceirie ni andu aria wihokaga Ngai aroteithia neke maundu manene ni tondu hinya wa Ngai witu no nginya ukorwo uri iguru ritu no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru ritu ngagoca Ngai ni mundu uyu wa Ngai uria warugamire ithenya-ini ria muthamaki Amazia na ndamuhitithirie na ndamuikithirie irima umuthi andu aria maretu andu a Ngai ni marahitithia kanitha wa Ngai ni marahitithia andu aria mamuritwo makahitithia andu aria maitiriirio maguta no getha matigirire ni magwa irima Ngai arogutigithukania na aya metuaga ariu a ithe witu na tio Ngai arogutigithukania na ariu na aria ithe witu aria metuaga ni akiroho na tio aria metuaga ni gugucaira maragucaira no tiguo kuri ni kwenda marenda gukung'uria ni kwenda marenda gukunina ni kwenda marenda kuharagania wira waku gutiramakania riu itua ni itue o uria kuri ikara waikara guoko-ini kwa Ngai Ngai ni egutwarana hamwe nawe waikara maru-ini ugithaithaga Ngai uyu Ngai ni egukuigua na ni egukwamukiria wakaya thiini wa ritwa ria Jesu turakinyetie thiini wa kamuraini ga kenda na ni ngwenda gucokera nigetha unyite na nigetha uerewe ni tondu muthenya wa muthe ndiramenya twina kigoco na ndirona ni mambiririe gukinya umwe ndona Pastor Paul Njoroge ni akinya na Ngai witu ni mwihokeku na mwe karibu sana aria makinyite Pastor Gitau Apostle ndamuona Ngai amurathime muno na mwike wega Pastor Grace God bless you Pastor Evelyn God bless you Ngai amurathime muno twina Pastor Waite Samuel Njoroge wa kuria kanitha wa Full Gospel kuria maruru Ngai akurathime ni anyitagirira wira uyu muno na riu haha ti kanitha uyu ni utungata wa ithe witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi ni wega ni tondu wa kigongona kia Full Gospel nikio kinyitiriire muno kigongona giki gia Theophilus TV online tondu andu aria turutaga wira nao ni a Full Gospel Ngai amurathime na mweke maundu mega uguo tutire muthutukanio wa iruka tutire muthutukanio wa dini tondu ngoro ino yakwa ndingihota guthutukania mundu ukwiriirwo mutharabaini Ngai arogocwo muno na Ngai akimurathime no ndirona Madam Miss Charles mundu witwa Ngoi ndona ni akinyite Ngai akurathime muno na mwike wega mwe haria mwetereire na ni wega kumenyerera kiugo kia Ngai timu iri iroka ni ya kigoco na twamihitha thakame-ini ya Jesu Kristo twamatigithukania na uru wothe ungikorwo wi njira-ini twamohora mekuria mangikorwo mohetwo ni ndai muno twatherie thauti ciao na migambo yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na tugetigithukania na roho wothe wa kuma kusimu ungienda guka kwihanda thiini wa kigongona-ini giki maroho mothe ma gayism maroho mothe ma lesbianism maroho mothe mohoi wa mihianano guku kwina mwaki wa roho mutheru na twititie raika Ngai moke marangire wira uyu ario moke mauikarie ithu no twage gutaukwo no twage kumenya no hinya wa Ngai ndungirigwo roho mutheru wa Ngai ndangiaga kuguria na Ngai niekaga maundu manene uguo Ngai amurathime na mwike wega inyuothe mukinyite ginya Jose dereva witu na Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ma utugi thiini wa kamuraini ga kenda gucoka Second Chronicles kana maundu ma matuko ma tene wa keri 25 ni tuthiite wega uhoro wa muthamaki Amazia na kiugo kiu kia muraini wa kenda ni kiriritie andu muno tuko wa muthi na andu ni mamakite maiguite ati hinya wa Ngai ni ugukuruta maithori-ini macio urarira ni tondu wa taranda irio tete hinya wa Ngai ni ugukuruta kioho-ini kiu gia kutura uterethaga ta ngari kuri mbura ikahoyuka na speed no noti no ni gugoca Ngai tondu ndunyu mahinda maria mundu athie thoko na ni ngwenda haha uthikiririe wega na unyite mahinda maria mundu athie thoko uthiaga ndunyu ne koragwo na andu mithemba etatu ni gukoragwo na mwendia na ni gukoragwo na muguri na ndunyu ni gukoragwo na mundu witagwo mung'eng'ereki na mung'eng'ereki arituhagiria mwendia rugendo akarituhiria muguri rugendo ni tondu ni mundu utewe na ni mundu utemenyaga na ni mundu tataukagwo akinya haria hari makorofia atotagia nginya hakuhi ature irima maya urendia atia ni mung'eng'ereki athie he macungwa aroiga tandinirie njame njigue kana ni maria me mai maingi kana ni maria me mai manyinyi ni mung'eng'ereki ndari kindu arendia na ndari kindu aragura no ethiini wa thoko-ini ino Ngai tore uturaga muoyo tutigithukanie na andu gutari kindu mekurehe uturo-ini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twitigithukanitie na ng'eng'ereki othe wira-ini uyu ni tondu wa hinya wa Ngai mung'eng'ereki ingira nguo-ini athiaga akehumba nguo
agatumurithia sati cia andu agatumurithia bethiti cia andu ugeciria ni muguri no ti muguri na kwanjokaga nginya theretie githithi ndangiuke muhunyuku agagithima sati agakwira ni tarudi baadaye mung'eng'ereki athie kwi mboga ugakora agaruranirie mboga ici agikora ici ri ni cia greenhouse kana ni cia ni iriku mwathani arogocwo muno agacigarurania akoigana kwanja ri ino ni aya ino ni njikaru ino ti fresh agacoka agathie Ngai arotuteithia na rotutigithukania na roho uyu wi thiini wa thoko na roho uyu wi thiini wa igongona cia Ngai wang'eng'ereki matirathie no kugia maragia tu wira wa Ngai no guthukia tu marathukia wira wa Ngai Ngai arogutigithukania na mung'eng'ereki waku uri ukugiaga rugendo-ini ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha uhote kumira na nigetha uhote gutorania ng'eng'ereki athie kuria marigo meruire athiaga agatotia mothe ino ni nyoroka ni mutore ino ni wang'ae kana ni iriku maya urendiete na ndaragura ona heo ga gucama mundu ucio ndangigura to ni mung'eng'ereki nake mwendia akoragwo etereire muguri ndakoragwo etereire mung'eng'ereki Ngai witu ni mwihokeku ni twetigithukania na roho uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ithuĩ tutire ang'eng'ereki na muthikiririe na munjigue wira-ini wa Ngai we nduri mung'eng'ereki wira-ini wa Ngai kirio hetwo wike ni Ngai nikio gwika haria thurirwo na haria wamureirwo niho kurutira wira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni wega wira ucio muriganitie mwena-ini wa Facebook nie ndire mung'eng'ereki na nie njire ria twina nie ndire mung'eng'ereki na njuge na otia ng'eng'ereki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wira wa Ngai tukuruta uria utumite tukorwo twihokeirwo ihinda rina ndagika-ini ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu uyu wa Ngai ndari mung'eng'ereki uthamaki-ini wa muthamaki wetagwo Amazia na mundu uyu akihe Amazia rugano rwega uhoro mwega atekumuhinga atekumuthukia meciria atekwenda undu ungi o gukocithia tu Ngai wake uria wamwitite thiini wa kamuraini ga kenda niko ndirenda tuingire hamwe nawe nigetha tuthie na mbere ni ndona mundu ugwitwo twimena-ini wa life kuria mahoya na Bishop John Githiri tuingire haria hanini tutanaingira kamuraini kau ga kenda twina mundu ugwitwo twambiririe ha Kesia Karanja ni ndakuona ukoiga amen tuna mundu kwetwo Sasimeli James ni ndakuona Ngai akurathime Sikujoroge Ngai akurathime Margaret Ng'ang'i Ngai akurathime Magi Mags Ngai akurathime na gwike maundu mega motugi tuna mundu gwetwo Savelia Ngai akurathime Margaret Ngai akurathime Ngai akurathime Ajineta ni ndakuona Ngai akurathime na gwike maundu mega ni fan page yakwa ya Bishop John Githiri na ni wega tondu ithiite kurite kahora na ndetekia Ngai tunaye gututeithia tutigutinda tukitindikiriria muno uhoro wa kugura subscribers reke Ngai akurie pages reke Ngai acinenehie ni tondu twahota gugiwo kindu gia kugura na mbeca ni gikwaragiria na njira ino ni ringi no undu wa kuherwo iguru no undu wa kuheo ni Ngai witu ni ateithagia na ageka maundu manene Lecho Alenga ni ndakuona Ngai akurathime na Ngai witu ni mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu Sikujoroge no ndakuona Pascal Muthanga no ndakuona Keti Wanji ni ndakuona Kesia Karanja ni ndakuona Flora Mwaura ndakuona Ngai witu murathime muno na mwike wega na Ngai witu mutorani ni tumwendete ni ndimwendete muno ni tondu wa mwathani na Ngai witu ni agwika maundu mega kaire tuka mwathani no ndakuona na hau niho twamba gukinyeria uhoro ucio hau hekirwo kiria nigetha tukimenye na tugitaukwo na nigetha tuingire kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi thiini wa maundu-ini ma 2 Chronicles chapter 25 ni tuthomete ni tuikura kurukite hanini na ritwika muraini ga 10 no ni tugucoka kamuraini ga kenda karia karaire gakiriria andu ndireciritie andu ni marenda hinya wa Ngai wonekane uturo-ini wao ndireciritie andu ni marenda kuigua mugambo wa kumariukia ndireciritie andu ni mehaririirie kwamukira handu hekurathwo merwo mukira hinya wa Ngai handu mekwanirirwo muno na maigue hinya wa Ngai uria ureka ni ngocete Ngai ni kuri muthuri turaririe nake aranjira we ni gutungataga thiini wa bururi-ini uria wa America na ni akoretwo akigerera challenges ini cia muthemba na ni aigua hinya ucio wa Ngai ni ukumuhe hinya na ni ukumutongoria atuikanie kiriti kia nduma kiria kiri mbere yake kirima giothe kiri mbere yaku muro ithe witu we turaririe nawe hakuhi mathaa meri Ngai akurathime na gwike wega no ni wega ni tondu wa kuga nie ndoka guku na ndaingirira uhoro wa utungata ndiri ndakorwo na muriithi ndiri ndakorwo na mundu uranjiraga
gerera haha no nĩ ngatho kwĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ ngatho kwĩ Ngai wa Isiraeli tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ tũkumagara na tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkwaria mũgambo wa Ngai na ng'endo citũ ciothe iria Ngai ũrĩ harĩrĩria na irio gũtwĩhokera. Ndũkanareke ikorwo ci cia biacara, ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkendio rigithathi witũ ũrĩa tungatĩria Kenya manoimagara magathiĩ gwĩka, magathiĩ kwendio rigithathi nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ irio cia rwĩga rũmwe. Ngai ndũkanareke ndoimagara, rĩrĩa ngoimagara ndũkanareke nyendio rigithathi wakwa, ndũkanareke nyendio tungata wakwa mbeca, ndũkanareke ngarũrwo meciria, ndũkanareke thũkio meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Muoroto ũrĩa Ngai ũgakorwo ũndũmĩte mabũrũri marĩa ũkũndũma, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndũkanareke muoroto ũcio ũcenjie. Na ndakũhoya haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ ngĩtĩkia hinya waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩakwa, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ũkũndũma kũrĩ o no ngũthiĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa gwathana nĩgetha nĩ tondũ hinya waku wonekane, ũguo noguo ngwĩka. Nĩ ngwĩhokeka igũrũ rĩaku, nĩ ngwĩhokeka igũrũ rĩa mũgambo waku, nĩ ngwĩhokeka igũrũ rĩa hinya ũyũ waku, nĩgetha ndikahĩtithie andũ aku njĩra, tondũ na mũndũ ũyũ wa Ngai ndahĩtithirie mũthamaki Amazia njĩra, amũheire ũhoro na ũhoreri, akĩmũhe ũhoro nake mũthamaki akĩmũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kũhanga, twĩ haha nĩ tondũ wa kũhunjia, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa kwĩenda, twĩ haha nĩ tondũ wa kwendwo nĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga ũiru nĩ tondũ wa iheo icio wĩ nacio, kĩrĩ gĩa kũina, kĩrĩ gĩa kũhunjia, kĩrĩ kĩa ũrutani, kĩrĩ kĩa mechanics, kĩheo gĩothe nĩ kĩiguagĩrwo ũiru nĩ Saitani. No nĩ ndĩretĩkia kũngĩkorwo kĩheo gĩaku kĩananyarirwo, kũngĩkorwo kĩheo gĩaku kĩanohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka nĩgetha egocithie na wamũkĩre hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ tũraririe nake aranjĩra ona thabarĩ athiaga bũrũri wa nanja, rĩrĩa pastor wake aiguire nĩ aroimagara nĩ arathiĩ, rũgendo rwatĩrĩire hau na akĩgerera ruo-inĩ rũnene. Ng'endo icio ciothe nĩ ndĩcihingũrithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikũnũha, nĩ kuohora tũkuohora. Maya moko maitũ matikũhunithia na matikũharagania, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda roiga atĩrĩrĩ, nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio igana ndĩkĩhete mbũtũ ĩyo ya ita ya Isiraeli rĩ, tũgũciĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Iganĩra mũndũ wa Ngai, kĩrĩa ũtete na kĩrĩa kĩhurunjũkĩte, Jehova akwĩhokere nyingĩ gũkĩra icio. No thome maandĩko thĩinĩ wa Joeli 2 wambĩrĩrie mwe ũikũrũke ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, biacara yaku yatunyũkithirio moko-inĩ maku, wĩra waku mũnene wehokete, wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkĩgarũranio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ũkĩgarũranio nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, biacara yaku yagarũranirio, Ngai witũ hinya wake ũrĩ igũrũ rĩaku, na wambararia moko maku na igũrũ, wamũkĩre kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, na kĩhurunjũkĩte ũkĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, kĩhurunjũkĩte ũkĩrutaga magongona mothe, kĩhurunjũkĩte ũkĩrutaga love offering. Na nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwaku na gwathĩkĩra Ngai ũyũ, hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũroka rĩngĩ gũkũhe meciria mega gũkĩra macio ma mbere, gũkũhe indo nyingĩ gũkĩra icio cia mbere, gũkũhe wĩhokeku mwega gũkĩra ũcio wa mbere wa kũgocithia Ngai, kwa gũkorwo indo icio ciathengirio moko-inĩ maku tondũ ndwarĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Foundation ĩrĩa warĩte ndĩarĩ njega maitho-inĩ ma Ngai, na rĩtwa nĩ tũrĩte foundation niĩ nawe, ũkamenya nginya na ũhoro wa kũpatina na Ngai, ũkamenya nginya na ũhoro wa kũrutĩra Ngai, ũkamenya nginya na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ũkarũgama na wĩra wa Ngai ũtarĩ na ũhinga na ũtekũnegena, tondũ rĩu nĩ ũmenyete na ndũrĩ mwana rĩngĩ, nĩ ũmĩrĩirie ruo totia, ngingo nĩ ũmĩrĩirie, ũguo no ũhote gwĩtiria na no ũhote gũthiĩ na mbere. Hinya wa Ngai ũyũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, maithori marĩa ũrĩrĩte, nĩ kĩrĩa gĩaku gĩtetwo, kana nĩ kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, kana nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo. Hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũroka gũcokia indo ici moko-inĩ maku, na itiracoka nĩgetha wĩgũthe gĩthũri, itiracoka nĩgetha wĩtĩye, iracoka nĩgetha ũgocithie Ngai, iracoka nĩgetha ũnenehie hinya wa Ngai, no ũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ igũrũ rĩa na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũrĩkaga. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio igana ndĩkĩhete mbũtũ ya ĩyo ya ita ya Isiraeli rĩ, tũgũciĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe ingĩ nyingĩ gũkĩra icio. Iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani na ũiganĩre nĩ tondũ wa hinya wa Ngai.
Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 10 hindi iyo Amazia agikiamurania mbuto iyo yoimite Efiraimu ona iria ingi niguo einuke na tondu ucio andu a mbuto iyo yoimite Efiraimu na iria ingi niguo einuke ndacokera andu acio magigicinwo ni marakara ni undu wa Juda nao makihunduka makiinuka marakarite muno andu aya ni tondu wa gutorio na ni tondu wa Amazia kurugama mwena wa Ngai mainuka mucie ona mari na indo cia ita mainuka mucie ona mari hetwo allowances ciao makihunduka marakarite muno ni tondu wa kuona ni kuri undu utanathie wega tho ciaku ni igucoka irakarite tho ciaku ni igugucaria irakarite tho cia wira wa Ngai ni ikurakara ni tondu Ngai ndekwaga kurugamia kiria gigiake ni tondu wa thu Ngai ndekwaga gutuma andu mahunduke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo moke makwire madam ithuĩ nĩ ithuĩ twakuhetithirie ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmanire gwaku gũke kũiywo ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmanire nduka yaku ĩbunjwo ithuĩ nĩ ithuĩ twakũhenirie tũgĩkwenderia mũgũnda fake mbeca ciaku nĩcio ici ithuĩ nĩ ithuĩ twakũhenirie tũgĩgũtunya title deed ciaku ithuĩ nĩ ithuĩ twakũingatire rĩrĩa mũthuri gwakuire tũkĩona nĩ wega tũkũingate nĩgetha tũgae mĩgũnda andũ acio nĩ megũka gũgwetha na nĩ megũka gũgũcaria na makwĩre Ngai waku nĩ Ngai tondu hinya wa Ngai ni ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hinya wa Ngai uroge iguru riaku utoria wa Ngai uroge iguru riaku unene wa Ngai witu uroge iguru riaku muthamaki Amazia akirekereria andu aya a Juda mahunduke akirekereria andu aya macoke na thutha no magicoka na thutha marainuka marakarite tondu omendaga mbara omendaga thakame itike omendaga kuraganwo omendaga thakame nunge bururi no Ngai akigitira kugerera kuri muthamaki Amazia tho ikeinuka ihunduka irakarite ona inunite muno ikeigua ciina thina muno tondu Amazia ndanatorio uria mekwendaga atorio makeigua mena ruo muno tondu Amazia ndanahotwo uria mekwendaga hotwo Ngai wa ihinda riri ni Ngai mwihokeku ndukanareke kigongona giki gitorio ndukanareke andu a kigongona giki matorio aria mari bururi-ini wa nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya tho citũ nĩ iricoka iconokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mekũrakara nĩ mekwaga kũrĩa na kũnyua tondũ ũguo tiguo mangĩrendire kuona Amazia ita-inĩ mangĩrendire kuona Amazia agĩita thakame nĩgetha moko make mathahe athiĩ na mbere na gũtuĩrwo matuĩro ma Jehova no Ngai aragarũrania matũ ma Amazia marathikĩrĩria Ngai kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai nake mũndũ wa Ngai aroka atetuĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe atehithĩire Amazia na Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio arĩa mekĩhĩtahĩtano-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ kũrĩ mekĩhĩtahĩtano-inĩ magĩgeria kũingĩria andũ muoyo-inĩ wa tene na tene Ngai tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio mũndũ ũgwĩtwo Amazia akĩnyitithanio na mũndũ wake ũrĩa wa kũmuonera maũndũ wa kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na mahinda marĩa mũtarire mũthamaki agĩathĩkĩra Ngai agĩtĩĩa Ngai wa igũrũ andũ aya othe makĩrakara nĩ tondũ wa Amazia kũgarũrũka nĩ tondũ wa Amazia kũrora Ngai wa Isiraeli na gwĩtĩkia Ngai wa Isiraeli na agĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai wa Isiraeli tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai witũ mũgambo ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke mũgambo ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ nĩgetha twawathĩkĩra thũ citũ nĩ irĩrakara na nĩ irĩũranio ũyũ nĩ atĩa thũ ciaku nĩ irĩrakara mũthenya barigici na nĩ marĩũranio ũyũ nĩ atĩa hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa mũciĩ waku hinya wa Ngai witũ ũroinainia mĩthingi ĩrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wayo igongona iria ũhandĩtwo thĩinĩ wacio iria itateithagia iria itaiguaga na iria itaragia Ngai arogũtigithũkania na arĩa makũrotagĩra ũru Ngai arogũtigithũkania na arĩa makuonagĩra maũndũ magakũhĩtithia njĩra magagũikia irima tondũ hau nĩho andũ aingĩ morĩire Amazia akĩnyitithanio na mũndũ wa Ngai ũramũrathĩra maũndũ mama na ũramwĩra ũrĩa kũrĩ ũramwĩra Amazia ona indo icio ciothe ciora tiga gũtuĩka wa kũmaka tiga gũtuĩka wa kũinaina Jehova ahota gũkwĩhokera indo nyingĩ gũkĩra ici nĩngũgoca Ngai ũyũ wa mũndũ ũyũ wa Ngai na ngamũtĩĩa na ngamũkumia nĩ tondũ wa gũtara mũthamaki wega mũthamaki Amazia nake akĩheo matũ ma kũigua mũgambo wa Ngai
na magũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai, naguo hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa mũthamaki Amazia. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we watũmire mũthamaki ũyũ waigue, we watũmire mũndũ ũyũ wa Ngai eyohithanie na mũthamaki ategwĩtua na atekũmũrĩra ng'ũrũ, atekwenda mũthamaki agwe irima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, hinya waku nĩ mũingĩ. Ndũkanagĩe na roho wa ũiru, wa kũnyarara kana wa kũira. Ndũkanagĩe na roho wa kwenda kũhunithia, wahota gũkorwo kĩrĩa ũrenda kũhunithia gĩtihunaga kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ meihuma itarĩ cia kũhuna, nĩ kũrĩ andũ makorwo marathimĩirwo maũndũ manene moko-inĩ mao, ona ũngĩgeria kũmanina matingĩthira. Mũthamaki Amazia akĩhokerwo mũndũ wa Ngai, mũndũ mwega, mũndũ mũthingu, mũndũ ũtaramũhĩtithia njĩra, mũndũ ũtarenda Amazia bũrũri wake ũitwo thakame, bũrũri wake wone thĩna. Nake Ngai akĩrekereria matũ ma Amazia kũigua mũndũ ũyũ wa Ngai na kũmwathĩkĩra. Ona akorwo Amazia nĩ ataraga taranda iria hũthĩrĩte, nĩ ataraga mbeca iria hũthĩrĩte, nĩ ataraga maũndũ marĩa ekĩte na thogora ũrĩa arĩhĩte, akĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Akĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, thikĩrĩria mũthamaki witũ Amazia. Indo icio rataratigana nacio, tou nĩ tũ peanut. Ngai yahota gũkwĩhokera indo ingĩ nyingĩ gũkĩra icio hũthĩrĩte. Ngai arokwĩhokera indo nyingĩ gũkĩra icio ũhurunjĩte, gũkĩra icio ithiĩtwo nacio, gũkĩra icio ciĩtwo, gũkĩra taimu ĩyo Ngai ahũthĩrĩte, taimu ĩyo Ngai arekete ũhũthĩre nĩ tondũ wa gwĩcokanĩrĩria. Ũgĩciria rĩngĩ nĩ gũthondeka ũrathondeka, taimu ĩyo Ngai nĩ aroka gũkũrĩha, ndũkae gũtara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ambararia moko maku na igũrũ uge ameni, na uge hinya ũyũ wa Ngai nĩ woka moko-inĩ makwa. Hinya ũyũ wa Ngai nĩ ndawamũkĩra, wa gũkorwo nĩ wanakorwo ũgĩterethethio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ wanakorwo ũkĩharaganio nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao. Ndagũtigithũkania nao, wĩhande na magũrũ maku ta mũthamaki Amazia, ũthikĩrĩrie Ngai wa igũrũ. Na wathikĩrĩria Ngai ũyũ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa Isiraeli ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya ũrekereirie mwena-inĩ wa YouTube, igũrũ rĩa andũ ũrekereirie mwena-inĩ wa fan page, ona aya ũrekereirie mwena-inĩ wa Facebook. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, indo ciao iria ihurunjũkĩte, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, cioneki ciao iria ciĩtwo, nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndamacokeria hinya, nĩ ndamacokia muoyo kũgerera kiugo-inĩ kĩrĩa ũhete na kũgerera ũrutani-inĩ ũrĩa ũhete, tondũ nĩ ũhete hinya na wathani wa kuoha na kuohora, nĩ ũhete hinya na wathani wa kũrathima na kũruma. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrathima igũrũ rĩa andũ a mambararĩtie moko mao na igũrũ, me nyũmba-inĩ ciao cia na thĩinĩ, me nyũmba-inĩ ciao cia metha-inĩ, me nyũmba-inĩ ciao cia kitchen, me mawĩra-inĩ mao, me ngari-inĩ ciao, o harĩa mũndũ arĩ amũkĩre hinya wa Ngai na mũtũrĩre waku ũgarũrũke. Hinya wa Ngai wonekane na ndũkae gũtara hathara ta ũrĩa Amazia endete kũingĩrwo nĩ roho mũũru, oige niĩ nĩ niĩ ndekire ona, nĩ niĩ ndekire ona. Tiga gũtinda ũkĩina rwĩmbo rũu, tondũ Amazia nĩ akanirio akĩrwo kira, gũtirĩ mũndũ ũngĩhote wiki. Ngai akĩrekereria mũgambo kuma kanua-inĩ ka mũndũ wake, naguo ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũthamaki. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, Ngai arokĩrekereria moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo, Ngai arogũcokeria. Tiga gũtara taranda iria ũhũthĩrĩte, tiga gũtara mathaa marĩa ũhũthĩrĩte, tiga gũtara kwĩnyerekia kũrĩa wĩnyereketie. Wa gũkorwo indo ciaku watunyirwo nĩ your brother, wa gũkorwo indo ciaku watunyirwo nĩ your sister, wa gũkorwo hinya waku watunyirwo nĩ ka your brother karĩa kanini kana karĩa kanene, wa korwo watunyirwo nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Mika 7:6, arĩa marĩ ũũru nawe nĩ arĩa metanĩtio nawe na andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane na nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, Theophilus Church ĩ moko-inĩ
maku atungatĩri othe a Theophilus Church me moko-inĩ maku Mwathani arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua na mathĩkĩre mũgambo waku arĩa megũtĩa uge waku mũthamaki wa thamaki me moko-inĩ maku arĩa marĩ matũũra marĩa matiganĩte Jehova me moko-inĩ maku hinya waku reke wonekane arĩa mekũira na arĩa mekũnyarara arĩa megwĩtua ariũ na arĩa ithe witũ na tio makĩenda gũthatia na kũhunithia Ngai ndĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩyohithanĩtie na igũrũ rĩerũ na thĩ ĩno ngetigithũkania nayo tondũ thĩ ndĩngĩnyendera maũndũ mega no igũrũ nĩrĩbangĩire maũndũ mega Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twathoma kamũra-inĩ ga 10 reke tũthome kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha tũrĩkie nĩgetha tũhote kwĩbanga ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthome kamũra-inĩ ka 11 o tũkĩraga Ngai hinya waku ũrĩ igũrũ rĩakwa hinya waku ũrĩ igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ
gugakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Atĩ Shadrach na Meshach na Abednego maikio mwaki-inĩ maũhota nĩ makenire mũno. Ngai witũ arogocwo mũno. Ona Danieli ikio irima rĩa mũrũthi, Ngai witũ nĩ arekire ahotane. Kĩrĩa kĩamũkĩrirwo nĩ Danieli nĩ gĩkeno. Noguo nĩguo tũgakena. Njamba iria ikũhota thĩ nĩguo tũgakena. Atĩ Gatũrũme nĩ athaithire Ngai akĩra Jehova njĩtĩkĩria ngahũrane na ndaimono nigetha ngũre andũ othe. Neka ũguo ithe agĩkena. Ũguo noguo tũgakena. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mahoinĩ ma hwainĩ, na nĩ ndĩmũtarĩirie wega ngamwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na haha nĩho Ngai witũ atũkinyĩtie. Tũtigũteng'era na tũtigũthi kahora, no nĩ tũgweterera ihinda rĩa Ngai atũtware hau hangĩ arenda gũtũtwara. Na hinya wa Ngai ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na thayũ wa Ngai ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai atwehererie ngoro cia ũhinga, Ngai atwehererie ngoro cia rũmena, Ngai atwehererie ngoro cia kũnyarara ona kana gũtĩĩra andũ maũthĩ. Ngai witũ atũteithie na atuĩke maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Githiri, arĩa marĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhokeka kũnene kwa Ngai witũ. Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakinyia kamũra-inĩ ga 10, reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, no kau nĩ tũkaingĩra mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa preparations citũ cia kĩgoco. Tũgũcoka twarĩkia twahoya twĩkĩrĩrwo nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩbanga na makĩingĩra thĩinĩ wa studio. Nake Amazia agĩkĩyũmĩrĩria agĩtongoria andũ ake, agĩkinya gĩtuamba gĩa cumbĩ, akĩhũra andũ 10,000 a ciana cia Seiru akĩmoraga. Ngũcokerera rĩngĩ harĩa twakinyia. Nake Amazia agĩkĩyũmĩrĩria agĩtongoria andũ ake, agĩkinya gĩtuamba gĩa cumbĩ, akĩhũra andũ 10,000 a ciana cia Seiru akĩmoraga. Rũciũ tũkoraga ciana cia Seiru. Rũciũ nĩ gũtongoria ngũmũtongoria na mwĩtĩkie nĩ tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ timu yothe ya kĩgoco ĩrĩa tũrĩ nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wega waku reke maigane na kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Wega waku Ngai kĩgongona kĩama reke tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria magũrũ mao na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo, ndamatigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ndamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, magoce Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtona twacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũtirihĩra hau na ti gũtiriha, na nĩ waigua twakinyia ha, na rũciũ nĩ waigua kĩrĩa tũgeka. Ũguo goka wĩharĩirie na wĩra mũrata waku ũmũthĩ nĩgetha hinya wa Ngai wonekane nĩ harĩ ũndũ tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namba yakwa ya thimũ nĩyo 0722 470544 na 0720 443464. Nayo paybill number ũkĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ moigire nĩ marĩnyitagĩrĩra kĩgoco team, Ngai amũrathime na mwĩke wega marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ mekomitĩte na Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ ũndũ ũyũ wothe no mbeca na no hinya wa Ngai wonekanĩte. Paybill number itũ nĩyo 41981. Yetia account, andĩka kĩrĩa ũrenda kũruta, kana nĩ sacrifice kana nĩ tithe, kana wandĩke rĩtwa rĩaku. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikuga wega kana kĩrathimo, to tũrĩrĩkĩrĩria twaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Tũkĩrĩkĩrĩria kĩgoco nĩ ũtungata tũgũthiĩ tũnyitanĩte. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo Mr. Jenga, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega, na tũkĩthiĩ kĩgoco gĩthiĩ na mbere nĩ ndĩretĩkia no tũkũhũra thima. Ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana.
mwathani wa maundu maingi njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa saitani roho kakihingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria horo na iritwo baba muriaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ naku na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ korwo ndĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ-ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ
mĩigire gũtirĩkairia ndandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
maheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete Roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra
Uthamaki na hinya tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge
ngakena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
wendi-inĩ gomaikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge wega karibuni sana ndĩrona harĩa twĩna mũndũ wa keyboard ndiĩ kana ũngĩamũroreria kamera nĩgetha egwete rĩtwa na nĩrĩre nĩgetha hũthĩra maikio ya kĩrĩa na gambie keyboard yake hani nĩgetha iguo haleluya egwete rĩtwa amen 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 ucio nĩwe mũndũ wa witũ wa kĩnanda twĩna mũndũ wa bass guitar Godfrey Jega ndi mũhonoku nyumĩte Banana na mũrathime lauti hamari tajita wa Godfrey Jega ndi mũhonoku hora bass guitar thĩinĩ wa mwathani tamigambia hanini nĩgetha maigue bass guitar nĩkĩ amen ndio othe maciĩtaga guitar karibu sana nashukuru sana kwa majina naitwa Papa ya Solo ama ya Solo King tuko hapa kufanya kazi ya Mungu amen bless you Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo Paulo Njoroge kana Mirigo thĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na nĩ tũragũkaribisha mũno Theophilus TV online Kĩgoco live. Bwana asifiwe. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ njĩtagwo Sarah Mbogwa na nĩ tuoka nĩgetha tũgoce Mwathani ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ tuoka twambararia Ngai
akonjete kwa evangelist Kahuria Joseph tuwe haha kugoca tutekunoga ni tondu nikio Ngai atwitite. God bless you. Amen. Tukahaha Pastor Gitau. Tuna Pastor Gitau haha kuma ituraria Kawangware. God bless you. Tuko Pastor Gitau, pastor wako. Sibero rugama tondu kirio kinini kia winyo kurugata mwiso. Pastor Mainoka. Na Hosea tondu wina timu no giuke. Na kale ndo mataroneka wega tamade mule dino na taoneka wega. Inoneka. Tago Pastor Maina, Francis Maina niwe gutuhingurira na mahoya. Mwena timu ino ni Pastor Paul Njoroge mena mundu gwitwo Hosea. Karibu sana Hosea, wendo gukinyitirwo mic nigetha weruka mwandu hari timu ino ya Theophilus TV online. Mwathani egocwo ta Hosea Macharia wa Njeru. Jesu ni mwathani muhonokia wa ngoro yakwa. Twi haha Theophilus kigoco live na ni tukwambiriria kuma ihinda riri. Ngai ni guturathima na Ngai amurathime mugituthikiriria. Amen. Amen. Pastor Grace di kakai kali kurai. Sawa sawa. Waguyuka. Uka haha wiki ndogo. Ndio tuligia na mwana wina ito. Taja jina yako. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Wangoi Wanyeke na Dimo. Amen. Kana sasa mjaribu Kikuyu. Amen. Nigatho Ngai amurathime na mwike wega. Na nĩ wega gwikara tha-inĩ cia Ngai twĩna andũ angĩ me kũrĩa nja andũ nĩ aingĩ na Ngai amũrathime na inyuothe mwĩ YouTube-inĩ Facebook-inĩ na fan page yakwa ya Bishop John Githiri nĩ wega subscribe na ndĩretĩkia nĩ tũgũtungata hamwe. Mũbundi witũ wa mĩtambo nĩ gwĩkia andũ ũguo ndagĩka nyinyi Pastor Waite na nĩgetha ũrũgame nginya ithenya-inĩ rĩa Njenga tondũ arigicĩirio mũno. Ndĩretagwo Pastor Samuel. Bwana asifiwe. Ni muhonoku ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia. God bless you. Amen. Twete Pastor Maina nigetha tuingirie ihoya-inĩ na word of encouragement kiugo kia ndagĩka mũgwanja Pastor Maina ihoya rĩa ndagĩka ithatũ nigetha tuingire ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. No ũtanaingĩra mwarĩ wa ithe witũ ndanegweta nĩ ahota kũriganĩra na nĩ mũini. Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Mwiroreri wa Theophilus TV ni twekunyita ũgeni harĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgoco live kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wĩigue wĩiganĩire na wĩigue wĩ mũciĩ. Ngai akũrathime na akwende. Mwathani arogocwo nĩ gũkena nĩ Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai tũkĩgayana kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ chapter 5. Ibuku rĩa Samueli wa kerĩ chapter 5. Nĩ ngũtĩĩa Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ũhoro ũrĩa ngwaria ndagĩka ĩno wĩ thĩinĩ wa verse 7. No rĩrĩ ona mauga ũguo Daudi nĩ atunyanire kĩhingo kĩu kĩa hinya gĩa Zayuni na no kĩo gĩetagwo itũũra rĩa Daudi. Naguo mũthenya ũcio Daudi akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũhũrana na Ajebusi-rĩ nĩ akĩambate agere mũtaro-inĩ wa maĩ akahũrane na acio mathuaga ona acio atumumu o acio athũre nĩ Daudi na ngoro yake. Na tondũ ũcio kwĩragwo atĩrĩ, atumumu ona andũ arĩa mathuaga meho-rĩ ndangĩhota gũtonya nyũmba. Nake Daudi agĩgĩtũũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa hinya agĩgĩtua itũũra rĩa Daudi. Ningĩ Daudi akĩnenehia itũũra rĩu akĩrĩaka arĩtuĩte Milo arĩcoketie na thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Amen.
nigutia na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, ona nĩ tondũ wa meciria marĩa akoragwo arĩ namo igũrũ rĩrĩa andũ ake. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki ũrĩa warĩ wathamakagĩra Aisiraeli wetagwo Saũlũ akoretwo akua, na Daudi akoya wathani. Na ũngĩcoka kuma verse 1 nĩ ũkũigua atĩ andũ nĩ makorire Daudi hĩndĩ ĩrĩa atũraga kũrĩa Hebron, na makĩra Daudi atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ ararĩ muoyo, we nĩwe ũratongoragia kinya ita, ũgatũtongoria twĩ mbara-inĩ na tũkahotana. Na Ngai akĩaria ũhoro waku akiuga we nĩ ũrĩrĩithagia na nĩ ũrĩtongoragia andũ a Ngai. Mwathani arotũteithia. No nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho, ona gũtuĩkĩte ũguo nĩ agiririo kũingĩra itũũra rĩetagwo Jerusalemu, na nĩkuo capital city ĩrĩa yetagwo Zayuni yarĩ, na agĩthamaka mĩaka 7 arĩ Hebron. Agirĩrĩirio kũingĩra capital city nĩ Ajebusi arĩa matũrĩte Jerusalemu, tondũ Jerusalemu yakĩtwo ĩkarigicĩrio wega na ĩgakwo kĩhingo gĩtangĩhingũrwo nĩ mũndũ kuma na nja. Na nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi atuirwo mũthamaki nĩ andũ rĩu nĩ moka nĩ mamũitĩrĩria maguta thengia rĩrĩa Jehova amũitĩrĩirie, makĩmwĩra rĩu ithuĩ twĩ nyama ciaku, ona tũrĩ indo ciaku, ũrĩa ũkwenda na ithuĩ na tuoka harĩwe nĩgetha ũtũtongorie. Mwathani Ngai arotũteithia. Nĩ tondũ mbara yarĩ nene, tondũ ngũcũthagĩrĩria ũhoro wa andũ aya metagwo Ajebusi. Ajebusi nĩ andũ metĩkĩtie kana meĩtĩkĩtie, tondũ Ngai ĩrĩa metĩkĩtie atĩ nĩyo Ngai ĩrĩa ya kĩambĩrĩria, Ngai ĩrĩa nyene mũthingi. Na andũ aya matingĩang'atĩkire na matingĩaiguire ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa metĩkĩtie na marĩtie na mabangĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa Daudi ena gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ wa gũtuo mũthamaki, makiuga nĩgetha aingĩre Jerusalemu rĩ, ambe ahũrane na atumumu arĩa me kĩhingo-inĩ, ona icio nje ithua. Na nĩkĩo makĩmwĩra ũguo nĩ kũmũthirĩkia mamũthirĩkagia, mecirĩtie atĩ ndangĩhota kwĩgwatĩra itũũra rĩu. Mwathani Ngai arotũteithia. Na nĩ ngũtĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho, thũ no ĩrũgame ĩgũthirĩkie ĩcirĩtie atĩ ndũngĩhota tondũ ndũrĩ na hinya. No Daudi akĩaria na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ita rĩake, akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ mbara-inĩ nĩgetha akahũrane na Ajebusi nĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũgera njĩra ya mũtaro. Mwathani Ngai atũteithie. Rĩu gũtikũgerwo kĩhingo, gũkũgerwo njĩra ya mũtaro ĩrĩa ĩrutĩte gĩko, itũũra rĩrĩa rĩa Zayuni ĩkarĩruta na nja, kana ĩkaruta gĩko na nja. Koguo rĩ, mũtaro-inĩ mũndũ ndangĩthiĩ arũgamĩte, koguo nĩ mũndũ gũkuruma, nĩ mũndũ gũturia maru, nĩ mũndũ ũkwĩnyihia, nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai arotũteithia. Na metereire o magĩthirĩkia Daudi magĩciria egũikara harĩa kĩhingo-inĩ athaithanage na ringaringage. Haleluya. Nĩgetha mamũthirĩkie, tondũ Ajebusi marĩ andũ a matharaũ, andũ a kũrangĩrĩria na gũthigitha na kũnina. No nĩ ngũtĩa Ngai tondũ Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, na nĩ athurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ ahetwo itũũra rĩu.
nikio Ngai amweguũrĩirie akimwira ni hari njira ya mutaro. Mwathani Ngai arogocwo. No kona abe utuko umuthi tukiingira thiini wa kigoco live thiini wa Theophilus TV. No ko onawe handu uhatereirio no gatharaurwo ukionekanaga nduri undu ungihota gwika na hindi iria erirwo no aroire na itumumu na ithua akimenya aya ne megwitikia thengia ithua na itumumu gwenyitira kinya mithingi ya itura riri ritagwo Zayuni kana Jerusalemu. Na hindi iria ari gwateire kiugo kiroiga ati akiretua itura riake, ari nyiteire akiretua itura riake. Wena ningwenda ngwire atire muthenya wa muthi ndio ugirereirio kinyaha uhingereirio kinyaha, no ni ndenda ngwire ni kuri na njira igukuhotithia kuingira nigetha urigwatire tondu Ngai ni aheanite. Hindi iria Ngai aheaga ciana cia Isiraeli bururi ucio wa Canaan, tondu niguo Isiraeli makihetwo, aheanite na akaheana itura riu riaturaga Ajebusi. No Ngai ndangĩeheririe Ajebusi angikorwo matieharĩirie kurigwatira. Onawe no ukorwo kiria kiri giaku kinyiteirwo ni thu na ikarete comfortable ni tondu nduri urarahuka ukigwatire. Ni urabatara urakario ni thu nigetha warahuke wigwatire, nigetha weherie matharau ma Ajebusi. Andu aria makwiraga ndungihota ni atumumu niki matakio uria Ngai agwika ona nicio nje tondu matingihota guthie. Mareciria hinya wa kihingo kana guikara thiini wa kihingo ati niguo hotani. Na nikio kiugo kiroiga ati uri ukugera njira ya mutaro akahurane na acio atumumu na acio cionje aria mathuritwo ni Daudi ritwa ria Ngai rirogocwo. Koguo ningwitikia Ngai ati hotani we moko-ini maitu utuko wa umuthi. Twigwateire itura riri thiini wa Theophilus TV na tugetikia Ngai ati thi yothe nigukinyirika na kigo kia Ngai nigetha Ngai amukire ugoci riri na gitio. Rekei tuhoe. Nindagutia Murungu mwene hinya ni tondu wa wihokeku waku. We niwe waheanire itura riri na riu Ngai wa matuini ni tondu wa wihokeku waku utungata uyu ni woheanite. Na riu muthinjiri munene ni tugwitikia ritwa-ini ria Jesu Kristo ni tondu Ngai wina hinya ni tugutwika kuhotana. Ni tugwitikia ati we wiranagira we mwihokeku na kiria wiraneire ni uheanaga. Koguo ni tugukigwatira utuko wa muthi kigoco kia umuthi ni tugukigwatira aria matwiroreire Ngai ni tukumegwatira ritwa-ini ria Jesu Kristo. Aria mari na mathina, aria mahingireirio, aria manyararikite, aria mamenekete utuko wa umuthi ni mekwinyitira hotani wao ritwa-ini ria Jesu Kristo. Hatikumakania ni murimu, hatikumakania ni thina wa muthemba uriku, no ni atiriri ritwa-ini ria Jesu ni kuri na kuohorwo. Ritwa-ini ria Jesu ni kuri na kwarahuka na kwigwatira. Ritwa-ini ria Jesu ni kuri na kwarahuka ringi. Nawe Ngai wamukire ngumo na ugoci riri na gitio utungata wa muthi Ngai ndawuiga moko-ini maku ndohitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ona macini iria turahuthira ndacitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Na ndakania Saitani tondu we ndahuthagira macini ici nduguthukia ringi Saitani ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ndahoya kugia na breakthrough ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. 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 Thank you muno Pastor Maina, Ngai akurathime na gwike wega. Apostle James ni joime hau no ni tukirikiria ni mekumugeithia uguo ni mekwihariria Pastor Grace akorwo akinya
Mwe karibu sana utuko-ini wa muthenya wa muthi thiini wa Theophilus TV online, mwanene wa Facebook, mwanene wa fan page yakwa na mwanene wa channel yakwa ya YouTube. Ngai amurathime, karibuni sana. Hosea riu no wikie no rekerie andu akufendera to continue. Ikira hamwe ithita. Thank you. Hallelujah. Taigira nigetha twambararie na tugoce Ngai witu tondũ kĩogo gĩtũmi kĩnene gitũ gũkorwo haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ twarana na ithuĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũhĩnga kĩgirĩrĩrie ũgoce Ngai kĩeherie, na nĩgetha tũkĩambararie Ngai twĩ hamwe na Ngai nĩegũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Gaga
Amen. Na ngai amwike maundu mega. Twaingira mwena-ini wa YouTube ndirona andu makenete muno. Ndirona Lucy Wangari no yarahura Blessed Grace Piles wa Kabuko. Susi Suno ndirakuona Magdalene Wangui, Jimmy James ngai akurathime muno na gwike wega. Mundu gwitwo Stanley Monye ngai akurathime. Jokiraha Blessed Grace, Fefasi Blessed, Natasha Jega, Godchild Daniel Oguru, Salome Gitaka ngai amurathime muno inyuothe muri mwena-ini wa YouTube na inyuothe muri mwena-ini wa Facebook. Tugithie na mbere na kuingira hanini muno uhoro-ini wa Facebook nigetha nake Pastor Grace oke oe ithenya ria ndagika 5 ahoithie nigetha tugithie na mbere na gikiro kiu kingi ehariririe na hiu henarua tuingire mwena-ini wa Facebook. Mwena-ini wa Facebook turona twina mundu gwitwo maitho makona marona Nancy Kiungu ndakuona, Susan Moirori ndakuona, Freddy ndakuona, mundu gwitwo Charity Jennifer ndakuona. Inyuothe ra muri mwena-ini wa Facebook ndamuona ngai amurathime na mwike wega na muikare thaini cia ngai na muikare kiugo-ini kia ngai. No tuguthie na mbere na andu ni tondu ni njui ngai no ekumatwara haraihu no ndimarathire ndimera muthimu wa passport to giki turagitwara kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu tutari passport ya thioe na ndukaigue thina kuoya passport no kimio uguo wire ngai he kuria urenda thie ngagutungata thiini wa ritwa ria Jesu so uguo tutigutigira haha ni turathiururuka thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu tukugoca nginya Isiraeli kuria gwitithi murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Pastor Grace karibu sana nigetha hoe mahanatu we introduce ndagika imwe nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi okorwo maiki ino niyo ndaihanda ithondekera maiki ino nigetha karibu sana Pastor Grace ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Hwaini mwega ni ngenete na ni honoketio ni Ngai na ngaiguirwo tha ni Ngai. Ngaigua kumwenda na kumutia na kumwambararia na kwirekereria tu hari Ngai nigetha thia kindeithagia akimenyagirira na kinjigaga nginyo-ini ciake ni tondu ni mwihokeku. Muthikiriria witu wi kuri uri wi bururi wa Kenya na wenja wa bururi wa Kenya o kuria guothe ri hwaini wa umuthi ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngimwira ni ndimwendete inyuothe. Ngai wa muoya mwike wega na murathime na mutuge no tugi wa magegania tugithi na mbere na kurathimwo thiini wa kigoco giki kia muthenya wa umuthi. Uria ingenda kumwira hwaini wa umuthi ni ati thiini wa Thaburi ya 55 na muraini wa 22 yugaga ati rekereria Jehova Ngai maundu maria mothe magutangaga nake ni ari gutiragirira. Ndari hindi angireka mundu uria muthingu enyenyeke. Mwathani agocwo na tondu we ni wendete Ngai na ni umwitikitie no getikia gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo gutire hindi Ngai angikurekereria. Murekererie tu murigo waku, murekererie tu maria magutangaga, murekererie tu matanya maku, murekererie tu meririria maku hwaini wa umuthi ni tondu ni mwihokeku. Ndiretikia tukirikia kigoco kia umuthi ni kuri maundu Ngai egukorwo ekite, ni kuri andu megukorwo mohoretwo, ni kuri andu megukorwo mahonetio, ni kuri andu megukorwo mamukirite hinya maita meri thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo ni tondu Ngai ni mwihokeku mahinda-ini mari mothe. Rekei tuhoe. Ni twakugoca Ngai na ni twagutia muno makiria Baba. Ni twakwambararia murithi mwega we wikarire gite gia ukia unene na kia utugi muthamaki wa thamaki. Tukiuga we mwihokeku na we mutugi na gutire Ngai ungi wana tawe. We witagwo Ngai nducenjagia na ndugarurukaga muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku ni inene muthamaki mwene hinya wothe. Wiyuritwo ni hinya ukaiyurwo ni hinya na ukaiyurwo ni utugi wa matu-ini Ngai. Urainamirĩrwo ni athuri 28 na ciũmbe 4 ire muoyo na mbuto ya matu-ini makiuga guthera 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 ni we Ngai. Na
ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twainamĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Baba, tũgĩtĩkanĩria na athuri aya 28 na mbũtũ ya matu-inĩ, tuge atĩ gũthera nĩwe mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai, wendo waku nĩ wa tene na tene mũthamaki wa thamaki, ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ Ngai, ũtwĩciragia meciria mega na ma riri mũthamaki ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarario, rĩtwa rĩaku rĩrothathaiyo mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩronenagio kĩgongona kĩa mana kĩa riri, nĩ wagĩrĩire mũthĩnjĩri mwega, wagĩrĩire kũrĩ rũcinĩ Jehova Jireh, wagĩrĩire kũrĩ thaa thita mũthamaki wa thamaki, wagĩrĩire kũrĩ hwaĩ-inĩ mũthamaki ũrĩ tha, wagĩrĩire rĩrĩa andũ aku makomete Baba, wagĩrĩire rĩrĩa andũ mayaingĩra Mwathani, ona wagĩrĩire rĩrĩa ũtheri mũthamaki ũrĩ tha, wawatha nĩgetha ũmũrĩkĩre thĩ ĩno Jehova, nayo nduma ũkamĩtũma kũrĩa ũmĩhingagĩra Baba, gũtarĩ mũndũ ũĩ Ngai kana ũngĩtaũkwo Baba, tiga we wiki wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩ ndakũgoca mũthamaki mwena hinya wothe, nĩ ndakwambararia Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa mũno makĩria Baba, nĩ ndagũtũgĩria mũno makĩria Baba, kuma rikĩru-inĩ wa ngoro yakwa Baba, ndakwĩra wĩ mwĩhokeku mũthamaki mwena hinya wothe, ndakwĩra wĩ mwagĩrĩru Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, we wĩ Ngai, we Ngai mũthamaki wa thamaki, ũtuaga cira ũnyitĩte kĩrĩkĩrĩro Baba, ũnyitaga kĩanjĩrĩria Baba na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe Baba, ũndũ ũcio nĩ ndakũgoca Baba, na nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, na nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo ũĩ, gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo ũkĩona, maitho maku mambarara Ngai wakwa, monaga nginya kũrĩa kũriku mũno Jehova, kũrĩa hinya wa meciria ma mũndũ matangĩkinya Ngai, nĩ ũkinyaga kuo Baba, ũharũrũkaga kuo ngoma, ũkauma na bungũro mũthamaki ũrĩ tha, ũkahingũrĩra arĩa mahingĩirwo kuo Jehova, nĩ tondũ ndwĩtigagĩra nginya gĩkuũ, nĩ ũtoretie gĩkuũ na kuo ngoma, na rĩu Jesu Kristo mũrĩithi mwega, wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Baba, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi Ngai, we nĩwe Ngai mũtũra muoyo mahinda-inĩ marĩ mothe Baba, we nĩwe Ngai ũrĩa twatambũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ Baba, we nĩwe Ngai ũrĩa twambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tuoneneria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa twathathaia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe Baba, ihinda ta rĩrĩ nĩ warĩ ũĩ Mwathani, mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ Ngai, gĩkongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Baba, studio ĩno nĩ ũmĩũĩ Mwathani, ona kĩgoco gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Baba, ona thĩ ĩtanombwo Ngai wakwa, ona tũtanombĩka thĩinĩ wa nda cia ciara itũ Jehova, nĩ watũĩ na marĩtwa maitũ Mwathani, ũtũkururĩte kũrũĩ-inĩ rwaku Jehova, na nĩ woĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũgakorwo thĩinĩ wa studio na mũthamaki ũrĩ tha ya Theophilus Online TV Jehova, tũgĩkwambararia na tũgĩgũthathaia Ngai, na tũgĩkũgoca na tũgĩkũnenaia Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, ngĩkwambararia kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, mũthikĩrĩria witũ kũrĩa arĩ Jehova, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya Mwathani, na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya Ngai, mathikĩrĩirie kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tũretĩkia mĩtũrĩre yao Jehova, they could remain the same again my Redeemer, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ gwĩka Mwathani, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa, harũrũkia kĩgoco kĩa matu-inĩ Mwathani, igongona rĩrĩ rĩnyitithanie na igũrũ mũtũra muoyo, reke ũrĩa kũrekwo igũrũ mũtũra muoyo, akorwo ũrĩ warenda tuĩke gũkũ thĩ Jehova, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩaku Ngai, tũtherie mũthamaki ũrĩ tha,
no tuiguire tha Ngai undu uria wothe mwathani ungigiria kigoco giki gigukinyirire kiri na mutarariko mwega Ngai wakwa tuiguire tha muthamaki uri tha ni twarega mwathani kuiguika tari inegene mwathani tari uthani kugamba karagaca muthamaki uri tha ende twaguthaitha wikareire gite gia ukia unene na kia utugi Ngai wetekera kwamukira rugoco ruru Baba tutherie muthamaki uri tha theria mireno irakugoca Baba theria tunua tuthu turakwambararia Ngai theria moko maya turakwambararia Baba na nigetha tugikinya kurekereria kigoco kia muthenya wa umuthi igongona riri riritikirika Baba ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai ndagutia na ndagucokeria ngatho ndakwambararia na ndakunenehia muno makiria ndaguthathaia wikareire giti gia ukia unene ngikwira ni wagiriire mahinda-ini mari mothe na gutire Ngai ungi wana tawe Ngai wirathimire andu aku Baba kuhitukira kigoco giki mwathani wihorere andu aku Ngai riu wiareria andu aku Baba kuhitukira kigongo-ini giki mwathani ari ariwe muthamaki uri tha reke ugoco ariwe muthamaki uri tha na muthamaki uri tha kigoco giki mwathani kiragucokerera Baba undu uria wothe tugwika thiini wa studio no Jehova twaguthaitha ngumo na ugoci na riri na gitio Baba igucokerere wikareire gite gia ukia unene ni tondu ndugayanaga ugoci na mundu mwathani na ndugayanaga riri na mundu Ngai undu ucio riri wothe ni waku Ngai ugoci wothe ni waku mwathani na hotani wothe ni waku mwathani ni twakwambararia na ni twakwirekereria mwathani utwarane na ithuĩ Baba ututongorie no twĩrĩithĩrie mwathani ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai na ni kwenda-ini gwaku na kwa mũrũ wa Jesu Kristo ni twahoya na ni twacokia ngatho amen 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 Ngai akũrathima muno Pastor Grace andu ni marakwelcome muno ndina mundu gwitwo Mama Chanel kana Monica Kimani aroiga welcome Pastor Grace Susisu akoiga karibu Pastor Grace ani ruguru akoiga karibu Pastor Grace angi makoiga tumekumisi sana na hari mundu umwe aroiga atiriri tutikitikirio tukige mirigo thi na Paulo Njoroge kuma bururi wa USA ndumiriri iyo ni yaku Pastor Paul na irio haha na ni wega guthiaga uria andu maroiga kana tiguoi na Ngai witu no mwihokeku tondu ni request cia andu ihinda riu ria kinya ni ndiramenya Ngai witu no egukinyaniria na no egwika maundu mega motugi andu maroiga powerful prayer with Pastor Grace Ngai akurathima muno Pastor Grace na ndahitha utungata waku thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wa iguru muno ithe ndona uria mandika Pastor Paul tutikiige mirigo thi na Paul Njoroge uguo no marakuririkana Ngai akurathime muno na agwike wega Ngai arathime team Kigoco ya Theophilus TV online twi live mwena-ini wa Facebook twi live mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube twi live page-ini yakwa mahoya na Bishop John Githire na ni ndira requestwo ni andu na riu horo cio ngumuikiria inyui either twikire Kigoco Saturday rucini kana tugikire Wednesday riu ndioi ni mubango wakwa wari wa Wednesday mubango wa request ya andu maroiga Saturday rucini riu ndioi no mwagikara thi mwacokaniria na Hosea ni mukumenya ni hamwe kuona he convenient na inyui tondu maundu mothe githe matitikaga kwa wega ona Jesu andu hakinyaga akoria andu moigaga nie ndiu he handu hakinyaga ukenda kumenya uria andu mareka atia maroiga na guthikiriria andu ringi na ringi na tondu nio maratuthikiriria ni tubatie ni ku evaluate undu ucio na Ngai ni egututeithia karibuni sana tuthie na mbere na Kigoco gitu tuine nyimbo iria Ngai witu egututeithia na egutuhotithia nigetha tucoke tuingire twina andu nyimbo cia Kigoco cia kwambararia Ngai cia guthathaia Ngai amwike wega na murathime let us continue Ene wagere
mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo na mũndũ wothe ũragoca wĩ thĩinĩ wa studio ndamutigithũkania na roho wothe wa mawaganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũthiĩte wega tũgwĩta Pastor Gitau nĩgetha tũingĩrie mahũa-inĩ ndagĩka ithatũ nĩgetha tũcoke tũnengererie mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa worship, tũrĩkĩrĩrie na Pastor Paul Njoroge atuhingire na tusamaraicire ũndũ ũcio nĩgetha tũcoke tũgĩtha kamũcemanio ka ndagĩka ithano nĩ tondũ wa ciũria icio ndĩroragio nĩ andũ, kana tiguo? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Gitau ndagĩka ithatũ na nuthu. Haleluya. Koguo theki nĩ tondũ wa kĩgoco maandĩko ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ kuma 20 gwĩkũrũka nĩ marĩtie ũhoro wa kĩgoco. No nĩ ngwenda kũthoma kiugo kĩnini mũno kuma mũhari wa 21 nake arĩkia gũcokania ndundu na andũ acio agĩthura aini a nyĩmbo agũthiĩ matongoretie ita mehumbĩte nguo iria mekagĩra maruga-inĩ marĩa maamũre. Wĩra wao warĩ gũthiĩ makĩkumagia Mwathani na ciugo ici: gocai Mwathani tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na rĩrĩa mambĩrĩirie kũina na kũgoca Mwathani, agĩtũma thũ ciao cia mathiũrũrũkĩirie iturure. Mwathani agocwo. Koguo nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgoco kĩu twagoca, nĩ tondũ thũ yothe ya mũtũrĩre waku nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ yatuĩka ya gũturura. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda tũhoe nĩ tondũ wa kĩgoco kĩu na Ngai wa mwatũrathime. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe itũ a matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na mathaa maya Ngai twatuĩka wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ti ũndũ wa hinya witũ kana ũhoti witũ mũthamaki wa muoyo, no nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku na tha ciaku mũthamaki wa Isiraeli iria ũkinyagĩrĩria andũ aku Ngai. Nĩ tũkuonete Mwathani kuma rĩrĩa tũingĩrire studio no Jehova mũthamaki wa Isiraeli, na guoko gwaku nĩ gũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Amũkĩra kĩgoco kĩu Ngai wa matu-inĩ gĩtuĩke ta igongona mũthamaki wa thamaki Ngai wa igũrũ, na gĩa gũkinyĩra mũthamaki ta mũtararĩko mwega Mwathani. Twehereria mathĩna marĩa twĩ namo, ũtũnyamarũre mũthamaki wa Isiraeli. Na wothe mũthamaki wa thamaki Ngai witũ ũngĩkorwo gũikarĩte thĩ Mwathani akĩrorera mũthamaki wa Isiraeli, Ngai witũ twahoya wega waku ngĩtuĩka wa kũmũkinyĩrĩra na wĩke andũ aku maũndũ mega mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ tondũ mũthamaki wa aini yothe ndagũtĩa mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ hinya no hoti mũthamaki wa Isiraeli nĩ woheanaga Mwathani. Twakwĩhokera baba mũthamaki wa Isiraeli Ngai witũ Jehova mahinda mothe marĩa tũgũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũgĩkũgoca mũthamaki wa thamaki. Reke hinya waku mũthamaki wonekane Ngai. O toguo mũthamaki wa Isiraeli Ngai witũ Jehoshaphat abangire andũ aku Mwathani magĩkũinĩra, ũguo nĩguo ndungata yaku our Bishop John Gĩthire mũthamaki ĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtũngithania ni kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩgetha makũgoce Mwathani. Ithe tiwe Ngai wa matu-inĩ wambararagio nĩ ciũmbe inya cirĩ muoyo, araika na kerubi na serafi, athuri 20 na Mwathani matinogaga mũthamaki wa Isiraeli. Na ithuĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũteithia tũtikonoga Mwathani, nĩ gũkũgoca mũthamaki na gũgũtĩa ona gũkwambararia ona gũgũthathaiya mũthamaki wa Isiraeli. Na nĩ wega-inĩ wa mũruguo Jesu Kristo ndahoya ndagwĩtĩkia na ndagũcokeria ngatho. Amen. Nĩ wega mũno Pastor Gitau. Iyo niyo timu ĩrĩa ngoragwo nayo kũrĩa kanitha-inĩ ka Wangware, na Pastor Maina akoragwo nake mwena wa Thĩka, na nĩ mũkĩiguire ana itinyi ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya kiugo kĩu. Nĩ mũti understandire. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Pastor Grace na mũthuri wake arĩ o haho nake Apostle mũndũ ũgwĩtwo Apostle James, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Ngũnengera mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha tũtware nyĩmbo-inĩ icio ingĩ nĩgetha Ngai witũ ahotane, na ndarĩkia haha tondũ ndicoka rĩngĩ. Ngũnengera mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul Njoroge nĩgetha arathimithie wĩra ũyũ wothe, atuhoere rũgendo rwega na Ngai amũrathime nĩgetha tũikare thĩ tũcokanĩrie tũranie nĩ mũthenya ũrĩkũ kũringana na dimandi ya andũ, kana tiguo ĩ, nĩgetha ona ithuĩ twĩhũthĩrie maũndũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu. Amen. Amen. Hallelujah. Kei tũthiĩ mbere ya Ngai na gũthathaiya na nĩ tũkũrathimwo. Wĩigue nĩ ũkũrekereria ngoro yaku harĩ Mwathani. Wĩigue nĩ ũgũthathaiya Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire gũthathaiyo. Bwana asifiwe. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, mũgocei tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũgũthathaiya Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. We give you glory, Jesus. Nĩ tũgũthathaiya. Utire Ngai
gucokeria ngatho nĩ twagũthathaia ũtukũ wa ũmũthĩ tũtirĩ na muoroto ũngĩ tiga gũgũthathaia tũtirĩ na agenda ĩngĩ tiga kwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩamũkĩre riri wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ twakũgoca Mwathani nĩ twagũthathaia ũtukũ wa ũmũthĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We give you all. Twagũtĩĩa mũno Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩĩtwa inene mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio rĩĩtwa rĩaku Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe Jesũ nĩ tuge nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe rĩgitagĩra na rĩkajirigĩra na nĩrĩo ngo yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ ingĩmakio neno ina rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa ndarĩgweta nyonaga hinya warĩo tondũ nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe rĩĩtwa rĩu nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Haleluya Jesũ nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe Jesũ nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe Jesũ nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe Haleluya nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩ atũkinyia hau atũkinyĩtie na ti itherũ mahinda marĩa mathiũrũrũkire rũthingo rwa Jericho makĩhuhaga mĩtũrirũ makĩinaga nyĩmbo rũthingo rwa Jericho no kũmomoka rwamomokire. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũretĩkia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ nĩ kũrĩ thingo cikũmomoka na irĩkĩtie kũmomoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo mwĩroreri wa Theophilus TV online Kĩgoco live nĩ tũĩ wĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Na nĩ tũĩ Ngai nĩ amomorete thingo iria ingĩkorwo cikuo kana ciuma ho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩama kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũhonoka. Angĩkorwo wĩ hau uga thutha wakwa nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene na mwega kana kĩama kĩrĩa kĩnene na kĩega ta kũmenya na Kristo wa Ngai. Uga Mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku nĩ ndona mehia makwa kũgerera kĩhunjio ona Kĩgoco live kĩa ũmũthĩ ndoka kũrĩ we Jesu we warutire thakame yaku ukiruta mwĩrĩ waku ukiamba mũtharaba-inĩ nigetha ngona muoyo
nĩ nderira mehia makwa, thambia na thakame yaku, kuma ũmũthĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndatigana na Shaitani na mawĩra make mothe. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twahonoka. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wathana ũtugi waku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie kĩgoco gĩkĩ live gĩa Theophilus TV, Ngai witũ nĩ ũtugĩte ngoro citũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe matũthikĩrĩria na matuona. Twĩka wa kũmarathima ithe witũ nĩ tondũ nĩ mangĩgũkomete, angĩ Mwathani ona maimanogu mũno no metĩkĩra tũgũkirĩrĩria nĩgetha mathikĩrĩrie kĩgoco gĩa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩo Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũrekereria kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jesu. Ũrĩa ũngĩkorwo e mũrwaru, twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ũrekererie kĩrathimo gĩaku Ngai kũrĩ ũrĩa Mwathani ũngĩkorwo orĩtwo nĩ hinya, ũmũhe kĩrathimo gĩa kũgĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana arĩa me nja wa bũrũri, arĩa Mwathani marutaga wĩra wa mĩnoga mĩingĩ, arĩa marutaga wĩra na mathaa na nĩ monaga mathaa ma kwĩrorera Theophilus TV. Eka Mwathani meke maũndũ mega, twĩka wa kũrekereria kĩrathimo kĩa mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ona arĩa Mwathani megũkũ Kenya, twahoya ũtuĩke wa kũrekereria tha ciaku Ngai, aya Mwathani matikorwara mĩrimũ makeria kĩng'oki gĩkĩ gĩũkĩte. Twamatigithũkanie na kĩng'oki gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Ngai Ithe witũ ũtuĩke wa kũrathima o harĩa mũndũ angĩkorwo, ũrĩa ũngĩkorwo agĩgũkaĩra nĩ kũgerera moritũ makĩria mũno nĩ tondũ wa kĩng'oki gĩkĩ. Na githĩ Jehova tũtiakũgoca, na githĩ Jehova tũtiakwambararia mahinda marĩa mathire mbere ya thigari-rĩ, magĩkũinĩra rwĩmbo-rĩ, nĩwamatoranĩirie kũrĩ thũ ciao Ngai. Na rĩu Mwathani, tondũ nĩ twakũgoca-rĩ, tũrenda gwĩtĩkia thingo nĩ ciarĩkia kũmomoka. Thingo iria ingĩkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya matwĩroragĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thingo cia mĩrimũ nĩ ciarĩkia kũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa mbeca, thingo icio nĩ ciarĩkia kũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩothe kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩambararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aya Ngai, twakĩmomora rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩa Paulo na Sila makũgocire, nyororo nĩ ciatuĩkangire. Nĩ twakũgoca Ngai na twetĩkia nyororo nĩ ciatuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ Ngai. Mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ tũgũcoka kumagara Ngai Ithe witũ, tũgĩcoka gũcoka itindo-inĩ citũ. Ndathirũrũkĩria o ũmwe witũ na thakame yaku. Ahũria ngita tuĩka wa kũmarathima Ithe witũ. Aini aya nao tuĩka wa kũmarathima Ithe witũ. Ngai Ithe witũ, ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ aini ya kawaida. Twetigithũkania na magongona o mothe marĩa matakũgocithagia Ithe witũ, nĩgetha tũkoinĩre na mana roho, nĩgetha andũ aingĩ Mwathani matuĩke a gũkũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Umagarania na ithuĩ Mwathani. Mwathani, nĩ tũgakũgoca rĩrĩa tũgacemania ihinda rĩrĩa ũkwamũra. Rathima Bishop Gĩthirĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe Mwathani ũhete kĩoneki gĩkĩ Ngai Ithe witũ, nĩgetha tũkũgocagĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuĩka Mwathani wa kũmũgitĩra, twamũrigicĩria na thakame yaku Ngai. Mwathani, twamũtigithũkania na mĩario ĩrĩa yothe yaragio ya gũthatia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na atungatĩri arĩa othe matungataga nao na cirika arĩa othe marĩithagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, ithuothe ona arĩa me diaspora ithuothe tuge
Amen. Ngai witũ amũrathime. Ngwĩciria twakinya ũhoro ũcio mũthia. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Good night.